Twarutaga wĩra nake, ndarĩ mama county hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndĩrona bwana wa Mbũgũ kuma kũrĩa Ol Kalou, rũgama tũkũ recognize, nĩ tũmũhũrĩre karũhĩ. Na inyuĩ andũ a Njororoko mũkĩrĩ gũkũ mwakĩigua message ĩyo ya maitũ wa thayũ mũgagĩka ta andũ a kĩbĩbĩri gũkũ tũtiuganagĩrĩragia. Mwathani agocwo. Deputy Governor, na nĩ njũĩ we ũgũkĩario kaũndũ kanini, gavana nĩ aririe maũndũ maingĩ agũkuĩra. Karibu sana. Asante sana mheshimiwa. Thank you so much. Njuge Junior na family ya Kinyanjui yothe harĩa arũma ũtungata wa kanitha, Reverend Goro TCA harĩa Evergreen no rĩo hau nĩ ngũ recognize a very special person to me, mũthuri Njenga. Rũgama tu tafadhali. Nĩ ndakena mũno gũka gũkũ gwitũ. Mũthuri ũcio nĩ twĩtainwo nake mũno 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 makĩria, elder wa PCA Njenga nĩ mũthoniwa, na waigua nĩ mũthoniwa ahete mũirĩtu, ndĩna mũirĩtu wake ahikĩtio nĩ mwagi wakwa, nĩ aũndũ karũhenio nake. Asante sana. Naini aitũ arĩa mokĩte gũkũ ũmũthĩ, nĩ mũkĩte aingĩ mũno mũtongoretio nĩ Ben Githae, DJ Faxon ndĩrakuona hau, Kamoko mwĩ hau na arĩa angĩ othe, ona Wangeci ndamuona haha na acio angĩ othe itangĩhota gũkĩgweta. Njoke recognize presence ya mheshimiwa na acio angĩ na senator and our member of the assembly, ona kuona Mangeshi na inyuothe mukite gũkũ. Wale wengine wote wamekuja hapa siku ya leo, ni ajabu sana, maanake mmepata nafasi ya kuja hapa kuomboleza nasi, ndio basi tupate kumzidikisha hawa maraika wako pale megie muthuri ũgwĩtwo bwana mũndũ gwĩtwo Junior. Vile vile let me, wacha nitambue amemerekia arĩa makĩrĩ gũkũ matongoretio nĩ wa Kĩrumba, ona nĩwe watũmire wa Kĩrumba amenye ũhoro wa mũthuri ũyũ. In actual fact, I read it in the papers, ngiona ũhoro ũcio gĩthogoro nĩ ngeraga hau mũno nĩ ndĩkũĩ. But when I discovered, when you spoke and I knew he's one of us, I really got touched. Roger, nĩ ndakuona hau na arĩa angĩ othe mayũkĩte no akĩrumba amemerekia na nyote kwa andũ a Kahurũko. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mathara wa Mwangi na nĩ niĩ naibu wa gavana. Ũguo ndiũkĩaria mũtondewo mũnene wakwa auma haha noguo waigua Sicily aria tuma harĩa Njororoko Gatimũ. MC ũmwe witũ onake akorirwo nĩ mũtumia wake, nĩwe tũkũhurũkagia na yana ciara mahathaĩkaga atĩa yũngithagia mothe. In actual fact, nĩ ũkĩendaga gũka tũnyitanĩre ũguo tondũ nĩ ũhoro wa ũhutĩtie wĩna kĩeha kĩnene mũno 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 makĩria. Njuge andũ aitũ a gũkũ Kahurũko na andũ a Kipipiri, gwitũ nĩ hanjabi-inĩ, nĩ mwĩkĩte wega gũka kuomboreza tondũ, I mean, is a great tragedy. Ũyũ nĩ mũtino wĩragwo the tragedy. When I look ahead here, ngona the three boys and their mother, these three angels. We do not know what they could have been. Mangĩakũra tũtiũĩ mangĩatuĩkire. They could be the next governor of this county, could be the next engineer, the next whatever profession. Nyina wa onake arĩ hau no mũndũ wĩtwo Junior, tũtikwenda kwaria maũndũ maingĩ, tũkuga Ngai tũtimũragia kĩũria na kana tũkamũhe option kũmwĩra na arĩ korwo athire kwa ng'ania kana ũngĩrekirie ũna, tondũ nĩ Ngai ũheanaga maũndũ maya mothe. Ithuothe twanahutio nĩ rũbora rwa gĩkuũ harĩa twarũma na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, and we know how painful it is, and therefore ngũkiuga Ngai ahurũkie maraika arĩa me harĩa na nyina wao kĩhurũko kĩega, kĩhurũko kĩega. No niĩ tondũ nĩ njũĩ gavana uma haha nĩ ekũmũnyitĩte ũgeni gũkũ Kibibiri, MP wa gũkũ e gũkũ Nyandarua, nĩ kũndũ kwega na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka kuomboreza nasi na Ngai amwĩke wega. Mine is to appreciate all of you nĩ gũka kũnyitana ithuĩ na njuge Ngai amwĩke wega, Ngai amwĩke wega na mũhe thabarĩ njega. Asanteni sana. Tumuhurire karuhi kega. Niona njũkĩte ndĩnyihĩtie ũguo ta kanyau anyihia mĩario. Thank you mũno. Nĩ ngwenda kũ recognize in a special way Kogi. Nä njå nä må tuonaga kå rä a Kogis Corner, na nä njå Sir James nä å kå må recognize. Nä ngwenda kå recognize Wakarura wa Nyũtũ, anga nĩ athire, no nĩ ekwarĩtie, no kwĩra andũ nĩ tũkĩrutaga wĩra nao, na nĩ harĩ na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji on behalf of Kamau wa Kang'ethe. No wega tũma recognize na tũmahũrĩre karũhĩ kamwe. Rĩu ngwĩciria tũkwenda gwĩta senator witũ, na wona arĩkia egũcokeria mũhunjia, no in a special way harĩ political class. I'm humbled. I thank you very much. Na kanitha nĩ tũrakena nĩ ũrĩa mũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ, ti thirikari, bũrũri. Mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ. Tũkĩmũhũragĩra rũhĩ, nĩ ngwenda kũmenyithia Elder Kigomo atĩ nĩgetha senator akĩbuatĩra raini ĩyo ya Wanjikũ wa Mũhĩa, nĩ tũkuonete aini marũgamio haha marĩ aingĩ mũno, na gavana auga nĩ amatigĩra ranji, twetigĩra ranji ndĩkage kũigana. Koguo ndacoka ho metho na njĩra ya gũkũiyĩra mwa Kenya, ndekĩra ta namba 5 na maziro maingĩ. Koguo nawe no ũkĩone rĩngĩ ũgĩkĩre ĩmwe na maziro wongerere kwa njĩra nguhĩ. Na nä nguga nä nderwo å horo å cio atä nä ciakinya, na manjä ra rä u nä hä ndä cirabangwo. Thanks so much, maitå na MP. Thengiũ mũno. Ndũĩ mwahũrĩra makobi mũno, rĩmwe nĩ njonokaga, nĩ ndĩ mũndũ ũmwe. Atungatĩri aitũ arĩa mũratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na family ya Junior, atongoria aitũ arĩa tũrĩ nao, Deputy Governor Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa na Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ, Mheshimiwa Ngeshe, Mheshimiwa Kung'u, Mheshimiwa Biũ nĩ Biũ, aini aitũ, amemerekia, atungatĩri othe, andũ a itũra rĩa Kahurũko, andũ a itũra rĩa Kĩbĩbĩri, andũ a itũra rĩa Nyandarua, andũ a bũrũri wa Kenya, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Nĩ mũkũngeithĩka. Mwathani agocwo. Kwanja andũ a gũkũ mũngeithie mũno, nĩ muona njanũrire njuĩrĩ mũno nĩgetha ndoka mũtiga andũ acio magwetwo haha a TV nĩ ega mũno, no nĩ mwĩ nĩ mathiaga rĩmwe makanjĩkĩra ndĩ na njuĩrĩ ĩtarĩ njanũre. Nĩo mande niĩ nĩ muona ta ndĩ mũndũ ũtarĩ na njuĩrĩ njanũre, githĩ ti njanũre wega nginya nderu ngacanũra wega? Rĩu nĩ andũ acio a TV na nĩ mũkamũmakania, mũmere senator wanyu akoragwo e mũndũ mwega. Na thengiũ mũno, Elder Kigomo, ona gũtuĩka he handũ ndaigua nawe wahĩnga, tondũ ndaigua auga mũmbunge wa gũkũ nĩ mwega mũno, mũndũ mwĩhokeku, no he handũ haha wahĩngĩca, haha wauga atĩ nĩ mũthaka mũno, ũguo nĩ mũtongoria mwega. Tondũ rĩu rĩ, nake senator witũ rĩ, nake tũkuga atĩa? Tondũ rĩu haha gũthakara rĩu nona rĩu hau nĩ wagĩrĩirwo arĩa athaka ta Wanjikũ wa Mũhĩa na ithuĩ aya angĩ ũgatwĩkĩra hamwe nĩgetha tũgakorwo tũrĩ ega. No ngĩũkĩte nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yakwa ya macaka na mũtungatĩri o ũguo werwo, nĩ ngwenda gũcoka mũhera mũno makĩria. Ndingĩkwendete gũka tiga nĩ maũndũ makorirwo marĩ makuo maingĩ ũmũthĩ ũguo mwakĩrwo. Niĩ ngwambĩte gũthiĩ njororoko, ndagĩcoka ndoka gũkũ nĩ amu Junior nĩ mũndũ njũĩ mũno makĩria, na njũkĩte kũnyitanĩra nake arĩ mũndũ niĩ njũĩ, atarĩ mũndũ njũkĩte gwĩcirĩria. Tũmenyanĩte nake na tũgakorwo twĩ nake, na o ũguo andũ acio aingĩ marĩtie makauga ithuĩ no tũremwo nĩ kũigua ruo rũrĩa Junior araigua hamwe na family yao, especially we mwene. Ũndũ ũrĩa tũngĩkwĩra o ũguo mahoya mahoyo nĩ gũgũtegera Ngai atĩ athiĩ na mbere gũkũmĩrĩria, athiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ngoro yaku. Ngai ũrĩa ũhonagia ironda cia ngoro iria igurarĩte ahonie ona yaku gatagatĩ-inĩ ka ngoro iria ingĩkorwo igurarĩte. Na tondũ nĩ twerwo tũkĩnyihie mĩario mũno makĩria, na mũno mũno kwanja mũtungatĩri, niĩ ndĩ ta senator nĩ nyendaga gũkorwo ngĩaria mĩario mĩnini. Kwanja kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũndũ mwega na ngĩagĩra mũno makĩria, nyendaga kũnyihia mĩario, tondũ rĩmwe nĩ thiaga kwaria nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana. O rĩrĩ ndanjĩrĩria kwaria, ngaigua tear gas yaikio haha, na ningĩ no menya tear gas ndĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩega, no kuona muonaga ingĩaga kũra, no ũrĩa ĩnjiguithagia nĩ ngoragwo ngĩigua ruo mũno makĩria. Ũguo nyendaga kũnyihia mĩario, ngarĩkia ngaikara thĩ. Thengiũ mũno, Reverend, nĩ ũndũ wa gũtũhunjĩria wega mũno, na tondũ nĩ ndakĩrwo nĩ arĩa angĩ, ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno, na no tũhĩtie mũno hihi tũngĩkorwo no tuoe forum ta ĩno tũke kũhũra siasa. Nĩ mwĩ niĩ ndĩ mwana siasa ũtarĩ wa kwĩruta na ũtarĩ wa kwĩga, na atongoria arĩa marĩ ũrũme magĩtwo, senator wa Nyandarua nĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩkorwo magĩtwo, na ndiũĩ nĩ kamũhari karĩkũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Reverend, nĩ ũkũnjĩra he kamũhari ke ibuku-inĩ itoĩ na mũrango itoĩ. No nĩ kĩrĩkanĩro kuma page 1 nginya page ya mũico kĩandĩkĩtwo.